Nidakoiria murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani Ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tano ya Rwĩga rwa Mana. Tũrathiĩ na mbere na methugunda ma kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2024 nĩ hĩndĩ tũracũrania maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire mwaka ũcio wĩ wothe. Matanya marĩkũ twarĩ namo ma mwaka ũyũ na Ngai akĩha nĩ hatwĩciragia nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte na nĩ hatũkinyĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai atwĩkĩire, nĩ ciama irĩkũ tuonire Ngai agĩtũringĩra. Hihi warĩ mũrwaru na Ngai agĩkũhonia, kana warĩ handũ hatĩka-inĩ na ũgĩkaĩra Ngai na agĩtuĩka wa gũgwĩra. Rĩrĩa tũraroraga thaburi 107, thaburi ĩyo ĩratarĩria ikundi ngũrani cia mĩtũrĩre ya andũ ũrĩa makoragwo hatĩka-inĩ magakinya mũico wao na magakaĩra Ngai na Ngai agatuĩka wa kũmaigua na agatuĩka wa kũmetĩka. Ũhoro ũcio nĩguo tũraroraga mũthenya wa ira. Amwe marĩ arwaru, amwe nĩ makinyĩte mũthia wao nĩ ũndũ wa mathĩna, amwe nĩ gwetha methaga ũhurũko, magĩkinya handũ makĩhana ta maringĩka, magĩkinya mũico wao. Brother na my sister, ũkoragwo na ũndũ ũkahanĩka na ũgakinya mũico waku, ũkagĩa na mũndũ wendete akarwara, ũkawici na rĩkorwo no ũmũhonie, ũgakinya handũ ũkona agĩ-struggle, nĩ watwara kana gaku thibitarĩ, ũkawici na rĩkorwo no ũrware instead ya mwana waku, ũgakinya mũico waku. No marĩko ma Ngai maraiga agĩcoka Ngai nake Ngai akĩmwĩtĩka. Ũgakinya handũ ũgekora wĩna rũni na wĩciragia nĩ kũrĩha, rũgagũtindĩka. Ũgakinya handũ yaku gwĩtĩrwo option hiya, ũgakaĩra Ngai nake agoka agagwĩtĩka. Ũgakinya handũ nĩ relationship, ũinvestĩte thĩinĩ wa relationship ĩyo mĩaka mĩingĩ na nĩ ũreciragia maũndũ nĩ mekwagĩra, maũndũ magathũka, ũkageria ũrĩa wothe ũngĩhota, ũgakinya mũico waku na Ngai agagũteithia ũkona maũndũ ma succeed. Kana hihi nĩ gĩko kana maũndũ ngũrani. Maandĩko maratwĩra atĩ nĩ wega tũririkane maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, na to ũguo nĩ tũcoke ho tũmwĩre Ngai wĩ mwega na wendo waku nĩ wa tene na tene, na tũrahe mawĩko manene marĩa atwĩkĩire rĩrĩa twarĩ hatĩka-inĩ tũkĩmũrĩrĩra na agĩtuĩka wa gũtũtũra. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ciugo ciahũthagĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na makĩria rĩrĩa ahonagia andũ arĩa matahotaga gwĩtwara. Angĩagũkorire handũ ũkomete, hihi ndũrahota gwĩtwara wĩkĩonje, kĩu nĩkĩo tũhũthagĩra, nĩ akũhonagia, no tũgũkũhonia akũhonagia, nĩ harĩ ciugo ahũthagĩra. No ngĩtĩra tuuria atĩ nĩkĩ atũma Jesũ ahũthĩre ciugo icio. Tareke tũthome kũrĩa Johana 5, nĩ rũgano tũĩ rwa mũndũ warĩ karia-inĩ, ũrĩa athiĩ na mũndũ ũngĩ maĩ-inĩ maya, no Jesũ akĩmũkora na akĩmũhonia. Mwena-inĩ wa 4 wa Johana 5 ratwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na o rĩmwe mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake na agĩtwara. Mũthenya ũcio gwekĩkire ũguo-rĩ, warĩ wa Thabatũ. Na nĩ ũndũ ũcio Ayahudi makĩra mũndũ ũcio wahonetie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũthenya wa Thabatũ, watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie ũkue kĩbarĩ gĩaku. Reke tũkinyie hau, no ũthiĩ na mbere na rũgano rũu. No Jesũ nĩ akora mũndũ ũkomete karia-inĩ mĩaka mĩingĩ mũrwaru na nĩ amũhonia. Nĩ kwarĩ ahũthũ Jesũ amũhonia, ũkĩra wĩtware. Na mũndũ ũcio ũkĩre na etware. Amũringĩre kĩama hau no kĩre. No nĩ amwĩraga atĩrĩ, kua kĩbarĩ gĩaku. Nĩ ndĩramenya kĩbarĩ gĩkĩ no wende gũtigana nakĩo, tondũ kĩbarĩ gĩkĩ nĩ kĩbarĩ kĩa njono. Nĩ kĩbarĩ kĩa irumi iria wanarumwo nĩ andũ. Nĩ kĩbarĩ kĩa wagi wa kwa hinya ũrĩa watũraga ũkĩhoyaga ũkiugaga saidia masikini. Nĩ kĩbarĩ, nĩ wonje, gĩrakũririkania wonje waku, gĩgakũririkania maitho maku, gĩgakũririkania mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa warĩ nayo. No na kũhana ũguo-rĩ, Jesũ akĩra mũndũ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atũgeragia na no twende kũriganĩrwo. No Jesũ nĩ atwĩraga tũkue kĩbarĩ. Ona okorwo kĩbarĩ gĩkĩ tũtirakĩenda, tũngĩenda gũgĩikia kĩara-inĩ tũtigane nakĩo. Jesũ akĩra mũndũ ũcio, oya kĩbarĩ wĩtware. Kinya arũgamagio nĩ Ayahudi akaũga, ũkuĩte kĩbarĩ nĩkĩ we?
nĩ ũramenya kũrĩa Ngai andutĩte. Gĩkĩ nĩ kĩbarĩ, andũ angĩ nĩ marĩonaga nguĩ kĩbarĩ na makamenya nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia cionje. Andũ angĩ nĩ marĩonaga nguĩte maksi cia gĩconoko na makamenya nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Ũgĩka reflection ciaku cia mwaka gũthira, Ngai no arakwĩra ndũgatige kĩbarĩ na thutha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kuona atĩ Ngai nĩekaga maũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kuona atĩ mahoya marĩa Ngai agũcokeria nake no acokerio. Ũhotani ũrĩa Ngai akũheire onake no akũhe. My brother na my sister, ũgĩka reflection ciaku ndũgatige kĩbarĩ gĩaku na thutha. Onokorwo nĩ kĩbarĩ kĩritũ na kĩna kĩeha, ndũgagĩkue na thutha. Oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Waturirikania nĩ wega tũkue ibarĩ citũ twĩtware. Ona ikara ibarĩ ici ciĩna gĩconoko, ciĩna maithori na ciĩna ruo na kĩeha kĩingĩ, Mwathani watwĩra tũgĩkue. Tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa wanatũruta. Tũtikariganĩrwo irima twarĩ na tũtingĩahotire kwĩruta. Na Ngai nĩwe watũrutire. Teithia my brother na my sister. Mena thugunda ma mwaka ũyũ ũroka gũthira. Reke ngoro ciao ciũrwo nĩ ngatho. Makĩririkana macundĩre ibarĩ ciao iria marĩ nacio na ũrĩa wamateithirie Ngai na ũkĩgarũra maũndũ mao. Nĩ ndanathima na ndamanena kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Gwake mena Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho na ndake mũno mũno nĩ ũndũ wa support yaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyumĩrĩria na presence yaku. Ona message icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩngwendete wĩ kĩrathimo, ũtithie thayũ, Ngai agwĩke wega na nĩ thengiũ mũno. Asante sana. Oya kĩbarĩ wĩtware.